Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Joseph, mũthuri wa Bikira Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli, mũgwanja, kamũhari ka inya nginya ga ithano a, ga 12 nginya ga 14 a, na ga 16. No rĩrĩ, ũtukũ o ro ũcio mwathani akĩĩra Nathani atĩrĩ, Thiĩ ũkeere ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, 'Rĩrĩa ũgaakua na ũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia maithe maku-rĩ, nĩngatua ũmwe wa ariũ aku mũthamaki, na nĩngatũma ũthamaki wake ũgaacĩre. Ũcio nĩwe ũkaanjakĩra hekarũ, na niĩ nĩngatũma ũthamaki wake ũtũũre tene na tene. Na niĩ ngaatuĩka ithe, nake atuĩke mũriũ wakwa. Ndũrĩ hingo ũkaaga njiarwa, na nĩngatũma ũthamaki waku ũtũũre tene na tene. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gĩgaatũũra kĩrũmĩte tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, Icokia. Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Ngũtũũra nyinaga ũrĩa wee wĩ mũtugi, na ng'anaga hingo ciothe ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Nĩnjũũĩ atĩ wendo waku ũgũtũũra nginya tene na tene, na wĩhokeku waku nĩ mũrũmu o ta igũrũ. Icokia, Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Nĩndĩkanĩire na mũndũ ũrĩa thuurĩte, nĩnjĩĩrĩire ndungata yakwa Daudi na mwĩhĩtwa ũũ, 'Njiarwa ciaku igũtũũra ithamakaga, ũthamaki waku ngũũtũũria nginya tene na tene. Icokia, Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Wee nĩwe baba na nowe Ngai wakwa, nĩwe ũmenyagĩrĩra na nowe ũhonokagia. Ngũtũũra ndĩmũtugaga nginya tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire nake gĩikarage kĩrũmĩte. Icokia, Mbeũ yake ndĩgathira tene na tene. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma, inya, kamũhari ga 13, ga 16 nginya ga 18, na ka 22. Ngai nĩerĩire Iburahĩmu na njiarwa ciake atĩ nĩmakagaya thĩ. Nderĩirwo kĩrĩkanĩro kĩu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, no nĩ ũndũ nĩetĩkirie, nake Ngai akĩmũtua mũthingu. Nĩ ũndũ ũcio, kĩĩranĩro kĩu kĩonagwo na wĩtĩkio, nĩguo gĩtuĩke gĩa kũrũgamĩrĩra wega wa Ngai ũrĩa ũkaaheo njiarwa ciothe cia Iburahimu, to kũrĩ arĩa mathĩkagĩra watho, no nĩ kũrĩ o na arĩa othe metĩkĩtie, ta ũrĩa Iburahimu etĩkĩtie. Nĩ ũndũ Iburahimu nĩwe ithe witũ ithuothe, o ta ũrĩa Maandĩko moigĩte atĩrĩ, Nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, nĩ ũndũ ũcio kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩega mbere ya Ngai, o ũcio Iburahimu etĩkĩtie, o we Ngai ũrĩa ũriũkagia arĩa makuĩte, na ũtũmaga indo o na iria itakoragwo kuo igĩe kuo. Iburahimu nĩetĩkĩtie na akerĩgĩrĩra, o na harĩa hatarĩ gĩtũmi gĩa kwĩrĩgĩrĩra, atĩ nĩagatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, o ta ũrĩa Maandĩko moigĩte atĩrĩ, Njiarwa ciaku ikaingĩha o ta njata cia igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio Iburahimu agĩgĩtuo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Kũrathimwo-rĩ, nĩ arĩa maikaraga hekarũ-inĩ yaku, makũgoocaga mategũtigithĩria. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, ĩmwe, 16, 18 nginya 21, na 24 a. Jakubu aarĩ ithe wa Jusufu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Maria, ũrĩa waciarire Yesu, ũrĩa wĩtagwo Kristo. Na gũciarwo kwa Yesu Kristo gwatariĩ ta ũũ: nyina Maria nĩorĩtio nĩ Jusufu, no matanaikarania nĩamenyekire atĩ aarĩ na nda ya muoyo mũtheru. Nake mũthuriwe Jusufu, tondũ aarĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio, agĩciria atigane nake na hitho. No hĩndĩ ĩyo eciragia ũrĩa angĩmũtiga, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu mũrũ wa Daudi, tiga gwĩtigĩra kũhikia Maria atuĩke mũtumia waku, nĩ ũndũ nda ĩyo arĩ nayo nĩ ya muoyo mũtheru. Maria nĩagaciara mwana wa kahĩĩ, na rĩĩtwa rĩrĩa ũkaamũhe nĩ Yesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkaahonokia andũ ake kuuma mehia-inĩ mao. Rĩrĩa Jusufu okĩrire kuuma toro, akĩhikia Maria kũringana na ũrĩa mũraika wa Mwathani aamwathĩte. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũtheru Jusufu aarĩ mũndũ mũthingu, Mũyahudi warũmagĩrĩra watho na akaũtĩĩa. Nĩkĩo ona ndekĩrĩire nganja ciugo cia mũraika ũrĩa watũmĩtwo nĩ Ngai amũrehere ũhoro. Jusufu nĩenyihirie, agĩathĩka, na ũmũthĩ tũramũkũngũĩra nĩ ũndũ wĩtĩkia na wathĩki wake nĩciamũteithĩrĩirie kwĩhoka Mwathani ihinda-inĩ rĩarĩ iritũ. Nĩatemire itemi inene mũtũũrĩre-inĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, akĩmũrera, akĩmũgitĩra, na akĩmuonia wendo mũnene. Ona gũtuĩka Jusufu nĩambĩte gũthitũka na akona ta maũndũ mathũka o rĩmwe, nĩatuĩkire kĩonereria kĩega kũrĩ ithuĩ kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra Yesu Kristo eta kĩheo thĩinĩ wa ngoro citũ. Twamũkĩre ũhonokio wa Ngai twĩna wĩtĩkia mũriku, ona akorwo rĩmwe na rĩmwe nĩtũkoragwo tumĩte wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩwe ũtũtuaga agĩrĩru thĩinĩ wa Yesu Kristo mũhonokia witũ, na agatũtheria na wega wake. Kwoguo waigua Ngai agĩgwĩta, ĩtĩka ũtarĩ na guoya kana mathangania, na ũkĩre ũhingie wendi wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.